ya Kirinyaga rithie maabitha ha borithi gũthuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũracinire biacara itiganĩte mwena wa Jua Kali Kĩrũgũya kaunti ya Kirinyaga kũringana na mũnini wa gavana Kirinyaga nĩwe David Gĩthanda augĩte onjoria ma kinya 90 nĩo marahĩrĩirwo nĩ indo iria itoĩkaine thogora Gĩthanda akumagarĩtio nĩ hamwe na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ ta ũrĩa twatarĩrio nĩ mũrĩithie wa Icura. Mũthenya wa ira nĩrĩo ahũri biacara kuma Jua Kali gũkũ nĩ Kĩrũgũya taũni kaunti-inĩ ya Kirinyaga mararokire gũtara hathara thutha wa gũkora biacara ciao cihobanĩirio nĩ mwaki. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa agwĩkinyĩtie mwena ũyũ mũnini wa gavana wa kaunti ĩno nĩwe David Gĩthanda augĩte onjoria 90 nĩo marahutirio nĩ wanangĩki ũyũ wa thogora ũtarĩ ũrakũrĩkana. Akumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩwe Gacoki wa Gĩtarĩ kũrĩa merire onjoria aya atĩ kaunti ndĩrĩ na itanya rĩa gũthengia andũ kuma mũgũnda-inĩ ũcio wa mũingĩ nĩ ũndũ wa mwaki ũira gũkũ kwĩna mwaki haha Kĩrũgũya Jua Kali na tuna haha na mheshimiwa wa gũkũ Gĩtarĩ na tũgũkĩte kũrehe pole ya gavana kwĩra andũ acio pole na ningĩ nĩtũgũkĩte na waziri wa mĩgũnda onake atũmĩte na gavana oke ere aikarie hau Jua Kali atĩ thirikari ya animũmbi wa igũrũ ndĩyo na bata na kĩwanja kĩu na nĩtũmanĩte mũndũ wothe eherio na nĩ mũĩ wega atĩ gavana witũ nĩ mũndũ ũhũthagĩra watho. Na thutha wa kwĩrĩkana atĩ ngari ya kũhoria mwaki ya kaunti ya Kirinyaga ndĩrarĩ na maguta ona kana maĩ, ndeto ĩno nĩ ĩkararĩtio kũrĩa maugĩte ĩrathiĩte kũhoria mwaki mwena wa Mwea na nĩkĩo maracũngĩrĩirio kũhoya ũteithio kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩ igĩrĩ nĩ mwena gathĩna kanini noyo ĩrarĩ mwena wa Mwea tondũ mwaka ũyũ wiki tũkoretwo na mĩaki 241 na mĩaki ĩyo mĩingĩ ĩkũrĩa mwena wa Mwea na rĩu hingwĩra kĩndũ thaa inya cia ũtukũ nĩ kũrarĩ na mwaki mwena wa Mwea na nĩ kuo injini ya mwaki ĩrarĩ no hingwa tũrairwo kwĩna mwaki na gũkũ chief officer witũ ũrĩa ũrarĩ ho nginya kũu Mwea nĩ arahũire andũ akaratina aramera moke tondũ nĩ tũnyitanagĩra na Nyĩrĩ na Mũrang'a na Embu otĩ ũngĩkona neighbors mũkoga mũndũ ena gathĩna mũteithanie nĩ matwĩtaga nĩguo tũkameta na ithuĩ tũrametire na chief officer no ũraheanire betũrũ koguo maigua atĩ mũndũ ũngĩ ũraheanire betũrũ ti ũhoro wa ma. Aarĩtie ũũ hĩndĩ ya gũtwara ũteithio wa ciringi 100,000 kũrĩ onjoria arĩa marahutirio mũnini wake mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria Kĩrũgũya nĩwe Jackson Maina akiuga matirĩ marahota kũmenya nĩ hathara ĩigana atĩa maracũngĩrĩirio. Ithuĩ tũ andũ ma Jua Kali na tũrarĩ tũĩ bandũ bau babĩte na njĩra ya gũkorwo takuo tũrĩingatwo no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamenya atĩ tĩguo tũrĩingatwo bo nĩ twerwo tũcoke obo tũkarutĩre wĩra bo na tũthondeke structure citũ na twateithĩrĩrio nĩ ha excellency ani mũmbi wa igũrũ na ciringi 100,000 cia kũthiĩ kuongerera indo iria tũkũgũra nĩguo twake bo. Hĩndĩ ĩno rĩu mũnini wa gavana augĩte thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ gũtigĩrĩra nĩ yatuĩria kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Mĩgũnda nĩ ũgonake ndaroĩ ũndũ ta ũcio na ndoĩ nĩo na niĩ nakoragwo gũkũ ndiguĩte ũndũ ta ũcio ona hanini koguo tũgakiuga andũ acio mathiĩ na mbere na kũruta wĩra macoke harĩa mararĩ na gavana amateithĩria na ciringi 100,000 mheshimiwa Gĩtarĩ nĩ aruta 80,000 Patel mũbanyi biacara wa gũkũ nĩ aruta mabati 20,000 na tũkoria andũ arĩa angĩ arĩa mena ũhoti moke tũmateithĩrĩrie mahote gũthiĩ na mbere na biacara ciao. Nake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ nĩ acokeirie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩgĩtongorio nĩ gavana ani mũmbi wa igũrũ ngatho nĩ kĩrĩa augĩte nĩyo kuga ndĩrĩ na itanya rĩa gũkorwo ĩkĩingata mũingĩ kuma mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩa kũratuĩkaga atĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ na itanya rĩa kũhamũrithia mũingĩ. Twacokia ngatho mũno onakorwo mwena wa Kĩrũgũya nĩ tũragĩire na mwaki wa Jua Kali sheds tũgacokeria county government ngatho mũno nĩ ũndũ kuma na propagandas igũcakurĩtaga itarĩ ciama na county government na makararify mauga kũu kũratheire matirĩ na bata na mũgũnda ũcio na manaikari assurance atĩ mathiĩ na mbere na gũcetwo bau matirĩ na bata na mũgũnda na tĩu maratũmanĩte
nundu kure tuirathiro kaitare njega Giriforta GTN TV kuma Kirogoya kauntini ya Kirinyaga ni jitagwo Mureithi wa Ichura.